Mwathani agoco kanitha. Amen. Yes, riu ni hinda ringi ndeciria njoke haha ni undu uhoro atwaritie wa gicunje gia 10. Ni kuri undu uhikaga andu aingi na niguo ndirenda utikahinge andu ni undu andu aingi uhoro wa kanitha wa Ngai nyambe njuge undu umwe Ngai andaithitie kumenya muno ni kuri extremes miena yeri na guti kundu andu matangiurira urutani o wothe kuiga raini-ini urikoraga urutani o wothe hari wenda kuigirwo raini-ini kuri andu mathiete makaruta uhoro wa utugi magathi no tugi ugakora nginya ni magithie naguo no ko maundu mareka in the name of grace no ni mora uhoro-ini wa urutani wa witikio ange magathie kurumia watho wa Ngai magathi na watho wa Ngai makaga watho-ini tora agaratia mekire waikora atiriri to balance the two ni kurabatarania hinya na hoti na roho wa Ngai aingirire nikio ndirenda gucoka hani undu wa gicunje gia 10 tondu andu aingi thiini wa kanitha wa Ngai maruta uhoro wa gicunje gia 10 ri mokaga makorera kuhotha tariu ndiagite andu manauga ati kanitha wa Ngai nduhothaga kiu ti ki Ngai kuhotha kwiho na kuhotha ri kuganitio icunje ithatu nacio ndirenda kwariria muthenya wa umuthi iria imandiko-ini nigetha mundu akanage kuhotha auge ni kwahunjirio kanitha wa Ngai twa mihothi iyo ki Ngai ti uguo ni kuri mihothi no ni kuri muhothere uria ungikenia Ngai na niguo ndirenda kurutana muthenya wa umuthi thiini wa kanitha wa Ngai. Muhothi wa mbere number 1 ni wa mabata maitu ithui ene kanitha. Muhothi number 2 category number 2 iria i Bible-ini ni muhothi wa gutaithia andu aria amure. Muhothi number 3 ni wa gutaithia atumia andigwa ciana cia ngoriai na aria mathinikite. Mihothi thiini wa Biblia thiini wa kirikaniro kieru ni maita mathatu na ni mundu tuone uria Biblia kiugite. Muhothi wa mbere tuga ni tukuona thiini wa Korintho wa mbere 9 Korintho wa mbere tungithi 9 he undu Ngai augite iguru rigie muhothi ni horo muraihu Korintho wa mbere 9 tutikwambiriria ho tukwambiria na wa mabata thiini wa ibuku ria Tito twambirie na wa mabata thiini wa Tito ni ibuku rimwe ria mabuku maria mandikirwo ni Paulo na ririganitie hau na Filemano na mwena ungi ukore Timotheo. Ndirenda tuthome thiini wa Tito 3 aria mena ya githungu itagwo Titus no ndirenda guthoma uhoro wa mabata ugite atiriri Tito 3 muhari wa 14 na wandu aituri ni makimenyerie kurutaga mawira mega niguo mataithanagie kwaria mabata maria matangitigika nigetha matigatuike ta mathatite uhoro-ini wa gwikaga wega. Mwathani arogoco. Yani mandiko matwira atiriri andu marutage na memenyerie kurutaga mawira mega niguo mataithanagie kwaria mabata maria matangitigika nigetha matigatuike ta mathatite uhoro-ini wa kuruta. Yani mabata-ini maria matangitigika. Yani ona ngikoro in the contemporary churches no kuoneka tori undu wa kawaida ni njui ndanacemania na mbara ici thiini wa kanitha wa Ngai. Yani mundu uramwira muhothe ni undu kwarwaro mwari wa ithe witu ni akubatara guthi kuona thibitari akauga kiu ndarenda ni undu ni kuri kuo na ni muri batara guthika mundu ona guo no utungata na ni urabatara mbeca ithandu kuriendaga mbeca mabata macio matangitika tondu ario ithe witu no marikua ario ithe witu no marikua ona gutire mundu utari gikua no na gwakuo ri wira ucio getha uruteke ri ni kurabatarania mbeca ni undu ucio ri na kou muno na kou njuge na kou wendo kori niku
undu ucio ni ta wa kawaida na mamenyerete no mbara icio ndanacemania nacio thiini wa kanitha wa Ngai na ni kurabatarania kurutaga mbeca ni undu ni mabata maria methi muno ni ta atiriri ungikorwo kuruta ni undu wa mabata manyu ri ndukagerie kuhenia andu ni undu wa mabata macio mangi ma andu acio angi maundu macio mangi ma kategori icio ingi itarwetete ni undu wa andu aria amure na gutaria aria mathirikite ni ku mundu ucio arutaga gutingikorwo ni turari giathi turikane tuhothe mbeca nigetha ndibei ikioneke kai gukiuma ku na mugate ati mundu age kuhotha ni undu wa mabata macio maitu mara matangitigika ma kugura ndibei na mugate ati utuike cia maundu mara mangi guteithia na kuri kwarutaga macio maheni ni tora cha kuara ruta na kauga atiriri ndukaheni andu ni wendete Ngai uria wi hitho-ini utonaga angikorwo muru wa thoguo ucio mwi nake urona ndurahota kumwenda gutikire Ngai ungi wendete akorwo ndurahota kwenda Ngai ucio urona kwetukira muru wa thoguo ri gutikire Ngai wendete oguo no thwa ikorwo ndurahota kuruta cia mabata maya ri ndirenda kunokoreria muno no ni akorwo ndurahota kuruta ici ri uhana tariri uria Biblia gwa thiini wa Timotheo muthuri wina gwake mucii na acoke akonde guteithia kuu gwake mucii ri akiretwo ni mundu utari mwitikia tondu na matari etikia no marutaga no ndugu gutondu njui thiini wa nyumba ya Ngai na cemani na mbara icio na ni kindu turagura akaigua muraitha itu anjuarie ni ndikiruta mbeca tugure mubomu wakwa na ni kanitha-ini ndingigura hatuwezi ukarigwo ndarama ri na ni ahuraga ndarama no ndekwere tuhothe mbeca tugure ndarama ukaigua arehire bunjo ndakarute na ni wega gwakwa na ario ithe itu tacio ndukana mamene na ndukana mamuke ni tondu twiraku kumamuka kana kumaingata kanitha they don't qualify kuingata kanitha ni kwa kuhotha Biblia rauga atiriri ni kuri andu makahonoka no kuhonoka kwa makahonoka tondu mahunguririo mwaki-ini take note no ni atiriri andu acio magakihonoka tondu mahunguririo mwaki-ini ni atiriri magakiuga kunjikwa gutina ario ithe witu tacio mathatite nikio arariria andu aya muraitha witu Tito ariri kanitha ni undu ndungiro gutikoneka andu ta mathatite horo-ini wa kuruta gutari andu tacio nie ni njamanitie nao category number 2 tume hau ni horo wa muhothi wa guteithia andu aria amure tukuona thiini wa Akorintho wa mbere 16 Akorintho wa mbere 16 ni aretio horo wa muhothi wa guteithia andu aria amure ni ngwambiriria o hau kiambiriria rauga atiriri 16 Akorintho wa mbere 16 kurutia o hau kiambiriria irauga atiriri na o hau horo wa muhothi uria uhothago ni undu wa andu aria amure ri inyue na inyue ikagai o ta uria ndathanire gwikagwo makanitha-ini ma Galatia acio ni andu a kanitha wa Korintho marero o ta uria kanitha wa Galatia wathiro onao mekage atia verse 2 muthenya wa kwambiriria kiumia ri o mundu wanyu ni aigage muthithu o ta uria arathimitwo nigetha mihothi ndigatuike ya kuhotho riria ndoka o muthenya wa kwambiriria kiumia o mundu wanyu ni aigage muthithu o ta uria arathimitwo nigetha mihothi ndikanatuike ya kurutagwo riria ndoka verse 3 na ndakinya kwanyu andu o aria mugakorwo mugathiriirie na marua ri nao nio ngatuma magatware kindu kiria muheanite na utugi Jerusalem na kungionwo ari wega ona nie thie ni ngatwarana nao ni undu ucio ri ni hari muhothi wa kuhotha ni undu wa andu aria amure niguo twaigua muhothi ucio wa kuhotha ni undu wa andu aria amure ri herwo atiriri njokera hau verse 1 na horo wa muhothi uria uhothagwo ni undu wa andu aria amure inyue ikagai o ta uria ndathanire gwikagwo makanitha-ini mothe ma Galatia yani andu aria amure ri ni saints yani hindi ya gukuhotho ni undu wao ri uhoro ucio ni njui ni ugatagira andu aingi hinya no Paulo ni aukindeire muno thiini wa Korintho wa mbere 9
nyambe thome getha ngiaria nduranire uhoro ucio wega. Chapter 9 augete atiriri uhoro wa muhothi uri uhothagwo ni undu wa andu aria amure ni nguthoma haraihu ndera kurutio chapter 9 kuma of verse 3 nginya 12 irauga atiriri uhoro uria ngucokeria aria mendaga kuharana nanie ni atiri ithue githe tutire na kihoto gia gwitagia gia kuria na gia kunyua. Githe tutire na kihoto mundu atwaranagira mutumia wake mwitikia o ta tumo aria angi na ario anyina na mundu atwaranagira mutumia wake o ta tumo aria angi na ta ario anyina na mwathani ona Kefa kana ithue na Baranaba no ithu tutari na kihoto gia gutiga gutwaranaga ya kuruta wira na moko maitu. Kwe hindi muthigari athiaga ita ageturia kuo na indo ciake mwene. Gutire mundu uhandaga mithabibu na ndariage maciaro mayo kana riri kuri ureithagia uhiu na ndanyue iria riaguo. Icio anga no ihoto cia andu ndakiaria. Githe watho onaguo ndukiugite o uguo amuatho-ini wa Musa ni handike atiri ndukanohe ndegwa kanua hindi iria ikuranga ngano ikimihura. Hau ri ni ndegwa Ngai aracaira. Githe ti ithue kiumbe ekuga uhoro ucio ni undu witu. Yani wandikirwo ni undu witu ni gukorwo ni kwagireire murimi mugunda aurimage ari na mwirigiriro nake muhuri ngano amihurage erigiriire ati ari kindu aririaga ho. Ithue akorwo ni twahandire mbeu kuri irio cia maundu ma kiroho ri kaya akiri undu munene kugetha indo cianyu cia guturia mwiri. Akorwo andu aria angi mena kihoto gia kugayagirwo uguo ni inyue ka ithue tutanjikigia nakio kumakira. Yani ni Paulo araria tari guteta no horo ni njue ni we guoya muno kuri ndungata iria ciendete Ngai ona ni uhunjagio ikeinainaga ciamenya atiriri ni kuga atia tondu mundu ni ana uheana na agetigira kuheana sorry to say ndakanona geta gukorokera arakorokera indo ciare atungataga no ma ni atiriri uguo Biblia yugite ni kwagiririo inyue mutungatago ni ndungata cia Ngai na maundu ma kiroho ri indo cianyu cia ndoire cia kuguna mwiri uyu mutungatage ndungata cia Ngai nacio. Na ndauga gutikindu ndiretia ndire kindu kia nyumbati aria manjui ni aira ndutaga wira na moko makwa ni undu wa mabata makwa ni undu wa tungata uria ndungataga no ni atiriri njugio ta Paulo hahoro inyue mutungatago ri tigai gukiona ningi tondu munene ndungata iria mutungata maundu manyu ma kiroho igitaithika na maundu manyu maumithio wa indo cianyu cia guturia mwiri uyu maundu ma ndoire maundu ma mwiri maundu ma kuria na kunywa na kwihumba na gwika maundu maria marabatarania ma muturire uyu ni undu ucio ni kuga atiriri kunjikorwo muhunjia kana muheani wa uhoro ni arabatara guthi gutwara uhoro ri ndagiriirwo guthi na indo ciake. Biblia yauga atiriri agona muthigari athiaga ageturia mbara-ini na indo ciake we mwene haikuagira muna iyo. Inyue muri kanitha mutungatago ni mwera mamutungataga na matiagirwo magithio utungata wa kumutungata magathiaga na indo ciao o ene magiriirwo kori kurabatarania tigiti muhothe aikori kundu athiaga kaingi mugure bikibiki na gwathie muno mugure ngari muhunjia thiage na ngari kuria arathi gutwara uhoro uria mwega ngirio ki Ngai ni undu kurabatarania kuringana na utungata wake ni atia ni atiriri tengi gikoro karori atindaga kuria kahua-ini gake agitua gacai akirimaga ng'ombe tugacemania Sunday tuhure ndarama tuine aheane uhoro tukiinuka ningi aheo muhothi wa gutwara ku
no kũngĩkorwo kwĩna wĩra wa mwathani arathiĩ kũruta, ndagĩrĩirwo gũthiĩ na indo ciake we mwene. Kanitha ũcio aratwarĩrwo ũhoro na kana andũ a ndũrĩrĩ na kanitha kũrĩa atungataga othe nĩ makorwo mena that burden ya kueneza injiri. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, no nyite gaciugo ici thĩinĩ wa verse 14, atĩ nake mwathani no taguo athanire, akiuga atĩ andũ arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega marĩonaga gĩa kũmatũũria o hunjia-inĩ ũcio wao waguo. Reke njokere verse 14, nake mwathani no taguo athanire, akiuga atĩ andũ arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega marĩonagĩra gĩa kũmatũũria o hunjia-inĩ ũcio waguo. Yani nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũhunjia ũraumagaria ũhoro ũrĩa mwega rĩ, agĩrĩirwo kũu arahunjia ũhoro ũcio mwega, arĩa marahunjĩria ũhoro ũcio mwega makamenyaga nĩ arĩaga, nĩ anyuaga, nĩ ehumbaga, na abatara kuma gũkũ athi kũrĩa kũngĩ, agĩrĩirwo mamenye kĩrĩa ekumagara nakĩo. Na akorwo athi gũkora ciana cia ngoria kana andũ mathĩnĩkĩte, mamũhe nginya indo cia gũthi kũmatwarĩra. Ũcio nĩguo kanitha. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũngĩcũthĩrĩria example ĩngĩ o ya mwathani Jesu, tondũ mwathani Jesu Kristo wathanire na Paulo araria akiripot ũrĩa mwathani Jesu Kristo athanire, auge ũngĩthoma wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, nĩ atũmire arutwo erĩ mahunjie thĩinĩ wa Mathayo 10, na matũma rĩ, amerire na mũgĩthiĩ rĩ, mũtigakue mondo na mũtigakue nguo igĩrĩ cia magarũrĩra, ona mondo ciambia mũtigakue ona kĩ, thiĩ oro ũguo. Na matho ũguo rĩ, magĩcoka makĩũria atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa moimagaria rĩ, gũkĩ ũndũ mwagire? Nĩndirikanaga mũhunjia ũmwe watwĩrire ũhoro wa ngwatanĩro yao, tondũ nĩ ateithĩtio gĩcunjĩ-inĩ kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire kwĩna ũhoro ũrenda gũthiĩ kũhana kũndũ kũraihu, mambire kũgũra ng'ombe nĩgetha mũtumia onage mabata make ma ndũire, ndagatigwo agĩthĩnĩka kĩnga-inĩ ũguo, nĩgetha nake kũrĩa akaigua ge satisfied ihinda rĩrĩa na kũu gũtoria nĩ ũguo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, nĩ wega kanitha wĩmenyerie kũhothaga nĩ ũndũ wa andũ arĩa amũre, nĩgetha makĩgaya indo cianyu cia ndũire na inyuĩ mũkĩgaya kuma kũrĩo maũndũ ma kĩroho rĩ, gũgagĩkorwo nĩ mwateithania na nĩ mwacenjania na nĩ mwatungatanĩra ũguo na mwateithania. Itenauma hau rĩ, njũke gĩcunjĩ-inĩ kĩa atungati, ikĩrĩ thĩna nĩ tondũ nĩ kũrĩ kanitha njũĩ ndute na ikarutĩka wega, ngakora thĩna rĩu ona ndũrĩ thĩinĩ wa atungati, thĩinĩ wa atungato, wĩ thĩinĩ wa atungati. Andũ nĩ maruta wega kũmũhe indo cianyu na kũmũtungata na indo ciao cia ndũire, thutha wa gũkorwo mũmahete ũhoro ũrĩa mwega, na mumĩte o kũrĩa mumire kwanyu kũraihu mwathiĩ kwao nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega. Yani mwarĩ wa ithe witũ agĩthiĩ gũgũtungata na indo cia ndũire rĩ, nĩ ũndũ nĩ mũrutĩ ũhoro ũyũ na akarutĩka wega rĩ, ũkona ndungata rĩu iganĩra gĩtithiaga ũguo, ti kĩ-Ngai. Na ndĩrarĩria ndungata haha, wĩmenyererei atungati, mũkuĩte kĩrathimo no nyite haha wega, na we ndungata ĩno ũtungataga ũhoro ũrĩa mwega. Haha nĩwe ndĩrarĩria rĩu, ũngĩgathiĩ gũtungata kwa mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũgwĩtĩtwo, tondũ marĩkũ mugĩte ũrĩa wonete ũru nĩ ete athuri, mwathiĩ na mwahoya na kĩigua nĩ ũndũ nĩ mũrutĩku wega, mũtingiuma kũu oro ũguo, acoka thutha na nyũmba akumĩra na mwahũa marigũ 5 cia kũmĩra ndandaiganĩra. Maandĩko matwĩrĩte mũhetwo oro ũguo tũhũ, heanagai oro ũguo tũhũ, na nĩ mandũkũrĩhĩtie. No nĩ atĩrĩrĩ, angĩkauma na mwahũa marigũ nĩgetha akũhe na nĩgetha amũkĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na ndungata cia Ngai rĩ, ũrega kwamũkĩra nĩ wamũimithia kĩrathimo, tiga gwĩka ũguo. Oya, ona ũngĩkoigua ta wĩ mũhũnu rĩ, tambũrũkia guoko na kũu waumagara, ndwara mũndũ ũngĩcemania naguo. Marigũ macio 5 ndũnũre rĩmwe ũrĩe, maya mangĩ macemania na mũndũ mũhũtu ndũmũhe, na ndara nĩ ekũrathimo, na nĩ warathimo, na nĩ wamũrathima, na nĩ wateithio ũngĩ, na nĩ watugana, na nĩ wamũkĩra kĩrathimo. Nĩ tondũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, guoko kũrĩa gũtambũrũkagia gũkaheana nĩ gũkũrathimagwo, ti kũrĩa kwamũkagĩra. Ndũkanahingĩrĩrie kĩrathimo. Ona kũngĩkorwo nĩ ũrĩa tũthiaga kũhunjia rĩ, tũtigaga kondo hara na inyuĩ mũrĩ aira, tũtingĩigĩra andũ kondo hara tondũ kũu nĩ kũrĩhia. No nĩ atĩrĩrĩ,
hindi yo horo raheano ri kugia mundu rathimitwo arehe mucuba wa mai haha tariu ndirahunjia hagia mundu gukagia mucuba wa mai haha arehe nywe ni ekurathimo na guti undu kugiria rathimo. Yes, muhunjia ariota kihunjia wacha kunywa maji ni kwagireire ni tocio araha we ni ukurathimo. Barikiwa ni atiriri andu ni maruto kingai na maruto gwika wega na mwikire uria ungituma mamukire irathimo na marathimo ni Ngai. Itena gia gatatu kia kuheana ndara tukione thiini wa ibuku rwitagwo muhothi wa utugi thiini wa ibuku ria Jakubu 1 Jakubu wauma ibuku ria Hibirania tukaga Jakubu 1 verse 26 Jakubu 1 verse 26 agwa atiriri mundu o wothe angetwa mundu wa dini na ndegwikira mukwa kanua oe rurimi rwake no kwihenia ehenagia ngoro-ini yake ri udini wa mundu ucio no wa tuhu. Verse 27 udini uria wonagwo ni Ngai owe ithe witu wi mutheru na utari muthuku niguo uyu atiri ni guthiaga kurora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hindi iria mathinikite na ningi ati mundu eikaragie guku thi ateguthukio na imeni iria njoru ciakuo. Simple. Orosho muhothi ni atiriri gwakinya gutaithania etago arms ni mwaba mwataithia kanitha mwetaithia inyue ni ndirenda wone wega muno haha ithiaga na stages ndukikoro nduruta muhothi wa maundu ma bata manyu makugura mugate na ndibeini getha muria giathi na ndarama na indo iria muhurithagira kuu utuike wa ndungata githi gutwara horo niguo kuruta maheni ningi twauma kategoria gutaithia ndungata mutungata na horo mwega ri riu ni homo gucoka mutamburuke ta muthio tukuiguite watwaragwo Jerusalem nigetha andu acio nao mathi mataithio ni undu ucio niguo kanitha uria wa ma wa guthia kuona atumia ndigwa ciana cia ngoriai na aria mathinikite mwathani Jesu akiaria uhoro ni awaritie na njira nene muno na akiuga atiriri ndari muhutu ndari njaga ndari korokoro-ini ndari murwaru na mukindungatira aria mekirwo Biblia uga atiriri makiigo mwena worio makiro moyo-ini wa tene tene ningi ndari njaga ndari muhutu ndari korokoro ndari na mutiandungateire mwena wa motho ni atiriri hindi iria gutaithia umwe wari anini muno ri acionaga mathinikite muno ri ukaruta tondu wina igoti na chati na vesti theini na kenda theri ukaruta igoti ukamuhe agekira gutire kurathimo gukirite kuu uria wina nguo igiri ni aheane atigone emwe uyu agie emwe wone kandu kurathimo Ngai ndungimukira Ngai ndungimucinda ni undu aria mathinikite nimo kuri kuo Ngai onekanagira ona kole children's home peleka huko no tie kuga tangano mekwa ni kwionania we ni uramenya uria ureka thiko ugo gathombe kirathimo ni atiriri hindi iria weka umwe wari anyinyi muno ni mwathani Jesu weka na ni ukamuhota muthenya wa cira na ni ukahotana ni undu wa gwiko kiria wa mwikire ni utogwo wiki hindi iria weka andu aria angi maundu maria mega ri andu aria ahuthu ri ni Jesu weka na riu ri oko no murutani okuo akugaithie maundu maingi make roho oko uguo gacagacaini ya gwika maundu macio mahuthu mega na nigetha riri ukoragwo nduthatete uhoro-ini wa kuheana in the 3 categories wimenyagirire na withimage ni riku utahutagia na ni riku utathuthuanitie wega ni undu kuu guothe ni kurabatania kila mtu na nikio kuona nginya thiini wa Old Testament tukiaria uhoro wa gicunje gia 10 kiaheaga category 3 atumia ndigwa na ciana cia ngoriai na aria mathinikite na aria mari ageni kuu ni mutwetia IDP na muthinjiri Ngai uria wi kwanyu na niwe murawi uria wi kwanyu
na no ndona atiriri o undu ucio ri oho no ni atiriri kanitha wa Ngai twage cunje gia 10 iyo ndumiriri twahunjitie na ni twamionire ndigũcokera no ni atiriri ni kĩo ngũkĩte haha ndugagĩikare ũthatĩte ũhoro-inĩ wa kũhotha tondũ ndũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 ni ũndũ Ngai akũhete wĩyathi ti nĩgetha ũrutage gĩcunjĩ gĩa 10 no nĩgetha ũrutage o ta ũrĩa ngoro-inĩ yaku ĩkwĩyendera na gĩthimi gĩa kũheana na gĩthimi gĩa kũhotha aigĩte ngoro-inĩ yaku ndũmĩrĩri-inĩ ya mahinda maya Ngai augĩte ũũ ndangĩnyũrũrĩka ũrĩa ũkũhanda tũnini akagetha tũnini ũrĩa ũkũhanda nyingĩ akagetha nyingĩ we nĩwe ũgwĩthimĩra he mũndũ tũrutaga ũhoro wake mũno wetagwo William Colgate na nĩwe thondekete ndawa ici wonaga igĩtwo Colgate nĩ mũndũ ũcio William Colgate gũtuĩka ambĩrĩria na 10% kwambĩrĩria na 10% kuga rutaga old 10% ũguo no nĩ indo ciake akaruta 10% nĩ ũndũ ona tawe no wendie ngari na uge 10% ya mbeca iria ngari ĩyo kuma ũgũtwara wĩra-inĩ wa Mwathani no korwo nĩ ũkũrathimwo na mbeca ndina kũhĩnga nĩ atĩrĩrĩ aruta 10% akĩrathimwo agĩthiĩ 20% agĩthiĩ 30% agĩthiĩ 60 agĩthiĩ 80 gũtuĩkaga arĩkĩrire gũkorwo wĩra wake watherema mũno rĩ aheanaga 90% 10% nĩ yoyaga ya mabata make ũnjĩkinyio nĩ Ngai hau rĩ nĩ hega toria yes kuri kuga ina shati 10 na waheana shati 9 watigĩrwo ĩmwe kũringana wakora andũ acio mathĩnĩkĩte na ndanacemania na mũithĩ witũ wĩkĩte ũguo kuko ndaria kĩriga kwanahotekeka maũndũ maya nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Mwathani ũgakorwo we wĩna shati 10 ũkaheana 9 ũgatigĩrwo ĩmwe we nĩ ũramenya mũkwĩrana na Ngai akũhe ingĩ tondũ ũngĩcinda Ngai kũheana ona watũra jaribu kuheana ndũngĩcinda Ngai ndikwenda kwari kũingĩ kũrana ndanagĩcemania na Ngai ũguo ndaheana gĩkĩ ngaheo gĩkĩ ũguo tũgatwarana no nĩ njũĩ ndaneana burana akahe jacket ũguo tũgathiĩ ũgakorwo ndũngĩmũcinda tondũ andũ aingĩ metigagĩra kũheana tũkũhara kana tũgũthĩna one njĩra ya kũhanda nĩ ũndũ kũhanda kũu rĩ tĩ igũrũ nĩ gũkũ thĩ na hau nĩ hega ngĩtiriha hutie thĩinĩ wa Mariko 10 hutio hanini tondũ hau andũ manahĩtithio hanini Mark chapter 10 verse 30 nditio hau 29 irauga atĩrĩrĩ nake Jesu akiuga kumwĩra atĩrĩ nama gũtirĩ mũndũ ũtigĩte nyũmba kana agatiga ariũ a nyina kana aarĩ a nyina kana nyina kana ithe kana ciana kana ithaka nĩ ũndũ wakwa na tondũ wa ũhoro ũrĩa mwega ũtakaheo rĩu nyita wega rĩu matukũ maya tũrĩ na akĩrĩrĩrio maita igana nyũmba na ariũ a nyina na arĩ a nyina na manyina na ciana na ithaka hamwe na mĩnyamaro na hingo ĩrĩa ĩgoka thutha aheo muoyo ũtagathira nĩ kũrĩ ũndũ andũ marutĩtwo na mahenagio na nyĩmbo ikaino mũrũ wa ithe witũ ũmĩrĩrio torie nĩũkaheo muoyo watoria na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio o kĩndũ karĩho na kĩngĩ nĩ nyingĩ ciarĩtio ũguo no ti ciama twĩrwo atĩrĩrĩ maandĩko akorwo nĩ ũgũthikĩrĩirie mũndũ ũtigĩte nyina ciana ithaka ũguo agatiga kĩkĩ agatiga kĩra nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mwega na nĩ ũndũ wa thamaki wa igũrũ rĩ ũtakarĩho maita igana no ti double. The Bible does not say double. Yugĩte maita igana kũ tĩ igũrũ kĩ njokere maandĩko macio we no korwo ndũgũthikĩrĩirie wega kĩrĩria bazate ũtakaheo rĩu matukũ maya tũrĩ na akĩrĩrio maita igana ndũĩ nyũmba na ariũ a nyina na arĩ a nyina na manyina na ciana na ithaka
hamwe na menyamaro igoro gutire ithaka igoro gutire manyukwa igoro gutire amwari wa nyukwa agukaheo na ithaka gutire ithaka ni guku maita igana kiraniro ni guku thi maita igana ukaheo na wongerero no kirererio guku thi na thi no noyo menyamaro o guku okugura heo maita igana bas yakiuga atiriri maita igana na ndui na menyamaro na hingo iria igoka thutha o hau verse 30 igirikia na hingo iria igoka thutha aheo muoyo utagathira Jesu ndaratukania uhoro wa ihinda riri turi uriho maita igana na ti double Ayubu ri niwe waringeirwo kiama nyita wega akeo maita o kindu akiriho na kingi o kindu akiriho na kindu ng'ombe ciorite ako ciorite ng'ombe igana rimwe akiheo ng'ombe magana meri ako ni ngamira igana akiheo ngamira ingi igana akigia magana meri ciana mutumia ni ndake kuire ni akireo nake no indo iria ciothe orito nicio ri arihiro kindu na kingi no ithue kirano kira Jesu atwirire guku ri te kindu na kingi ni maita igana na te iguru ni muoyo wa tene na tene wa kiroko ciringi wa thita ciringi wa thaa 10 ona riwa rigethwa mushara ni muoyo wa tene na tene na niguo ciringi no ahorwa indo iria tukuhanda cia guku thi ni undu wa wira wa mwathani turagetha o guku thi nikio maundu kumauga utakaheo riu turi maita igana hau ni ngwenda gutheria ni undu andu ingi mana rutero wira muru wa kwirwo maundu mangi makirego maundu batari biblical dimetaga extra biblical teachings maithori magathimwo na rita na ruo rugendo na kilomita mathina magathimwo na kilo mushara waku wothe ni ukora mundu arikirite muno it's unbiblical ono ngina torikeire wathie iguru kiheo ni muoyo maita igana ni guku thi maithori magathimwo na rita na ruo rugendo na kilomita magathimwo na kilo mushara waku wothe ni ukari ngiragiria ndaririkana Ngai na waka rianiria ningi na waka ria mundu mushara wa wira ria rutaga gutire rugendo rugathimwo na kilomita ne gutire maithori magathimwo na rita na gutire kindu wateire ni undu wa mwathani ukariho kindu na kingi twathie iguru ndihoro wa kuheana gicunje kia mbere twara ni undu wa maundu maria matangitigika mabata maitu maundu maria matwigie kiro gia keri ni undu wa tungati aria mamutungataga uhoro mwega ndukore na ndukaria ni waratuma gikiro gia gathatu twara ni undu wa gutaithia acio angi riu mari nja ya ngwataniro arimo atumia ndigwa ciana cia ngoriai na aria mathinikite na weka uguo wi ndugu na Jesu tuma ndugu na Jesu nigetha ukona muoyo wa tene. God bless you. Enda ni tukona hindi yengi nundu ri gicunje ingenda kurutana kigie murutiri ora muru na murutiri ora mwega tondu hu ndacurio ndari uhoro wa murutiri ora Ngai angienda uruto no kwi maundu maria Ngai athoire o uhoro-ini ucio wa kuhotha Ngai enda ni turi maria. God bless you church. Amen.